Inoro FM numehoko wakati wendi ureketie kwara hoka noko magaranga. Nigoko numusio watu ginota na Inoro FM niye jitogo gadhaga taga wajiko wage toga good morning. Geko nyitoga ni najira ya mwanya muno nigetha tutorane nawe thini wa tavara ya thiririka muthenya wa umuthi tariki 30 mweri wa kana mwaka wa 2024. Ugo ne kuga muthenya wa umuthi niguo wa muisho nigetha turoge mweri wa Mei. Kwerwo atia ni wonete Ngai ni umuonete mwihokeku wake. Ni nie ngakoro na oira ruciro muthenya wa umuthi getumine tondu mweri mugima ni atutwarite agatugitira agatumenyerera nie nawe muthikiriria ningamenya wega ati twina itumi njiganu cia gucokeria Ngai witu ngatho tondu akoretwo ari mwega na gakorwo ari mwihokeku. Dio rathikiriria tavara ya rutherereka we mwenore kwa daniria hamwe nani kwitokera guku gwa 22989 kura mwana wa Facebook page Inoro FM na wajiko agitoga kura mwana wa X na kweturio ku araniria hamwe na ithu nigetha tukorwo tukinyitanira nawe no mbere ndaya gwenda tuthome thiini wa ibuku ria Jeremia 29 muhari wa 11 tuthioguo ginya wa kindu 14 ni ibuku ria Jeremia 29 twambiririe muhari wa 11 tuthiuguo ginya 14 kirikano kiroiga atiriri ni gukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu o meciria ma thayo na ti ma kumwika uru meciria ma kumuhe kirigiriro ati uhoro wanyu ni ukagirira thutha-ini uguo niguo Jehova Ngai witu ekuga hindi yo ni mukangaira na muhoe na nyi ni ngamuigua ninge ni mukanjaria na ni mukanyona riria mukanjaria na ngoro yanyu yothe nie na nie ni ngonekana ni inyui uguo niguo Jehova ekuga ningamuruta kuria muturite muri andu atahe ndimucokie guku ningamucokaniriria kuma ndurire-ini ciothe na kundu guothe kuria ndamuhurunjire na ningamucokia kundu kuria ndamurutite ngimutwara mavururi-ini makungi. Uguo niguo Jehova Ngai witu ekuga ati nigukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu o meciria ma thayo na ti ma uru meciria ma kumuhe kirigiriro ati uhoro wanyu ni ukagirira thutha-ini rucini rwa muthenya wa umuthi ni urikitie kwarahuka na ngamenya ukambiriria mihango yaku ya muthenya ukiumagara reke tumagara tukimenyaga ati Ngai witu ni aratwiciria meciria mega orona ma thayo ati maundu maitu ni makagirira thutha-ini. Uguo ni kuga atia maundu maitu no makorwo matagirire ihinda riri maundu maku no makorwo matihana uria we ungienda kirikano gia turirikania na gatuha mwihoko ati ni gukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu o meciria ma thayo na ti ma kumwika uru meciria ma kumuhe kirigiriro ati uhoro wanyu ni ukagirira thutha-ini. Kai tutangikihoka Ngai urucini rwa muthenya wa umuthi uratwiciria meciria mega na meciria ma thayo na ti meciria ma gutwika uru meciria ma gutuhe kirigiriro na gutumenyithia ati uhoro witu ni ukagirira thutha-ini. Uyu ni mundu gwitwo Samirongo etagwo Mwathani nyonia njira ciaku. Waraniria mwanani kwetokera guko wa 22989 wewe kora mwana wa Facebook good morning. Waraniria mwanani kwetokera guko wa 22989